Mweri-inĩ wa kerĩ nĩrĩo thirikari ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya matigetigĩre kana mage ũmĩrĩru na njanjo ĩno ĩrĩa gũkorwo ĩkiuma kũrĩ kambuni itiganĩte iria cihetũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri WHO. We have Pfizer and many other vaccine candidates who have been successful in terms of the trials. Vaccines that are safe, so it's not just that one vaccine. Akenya amwe nĩ metereire njanjo ĩno makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio nĩguo mũtũrĩre ũcokererie ta ũrĩa warĩ mbere ya mũrimũ ũyũ ũtuthũkĩte. Nasema basi iwe namna hiyo na watu waipokee chanjo na maisha ipate kusonga mbele, lakini isiwe ya kulasimishwa. Wenzangu ambao wako nyumbani na wakisikia kama kuna tiba, tunakuja sisi wote pamoja na watoto. No aingĩ nĩ arĩa maronekana matarĩ na gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ njanjo ĩno, aingĩ ao makiuga marĩ na guoya wa mathĩna ma mwĩrĩ marĩa mangiumana nayo. Kwa hivyo yule anataka adungwe na yule hataki, kama mimi siwezi. Tutaangalia kwanza wale watatibiwa kwanza ili tukubali. Kama isiwe si mbaya apatie mwenzake atundwe, nikimwangalia hivi mimi nitatundwa baadaye. Ciĩgiĩ riboti ya mũthenya ya COVID-19, arwaru angĩ 112 nĩo monekanĩte na virus ĩno, kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria na arwaru 68. Andũ angĩ 38 nĩ mongererekete harĩ namba ya arĩa mahonete na arĩa mararigitirwo thibitarĩ magĩkinyĩria 481. Ithabu rĩa arĩa makuĩte rĩu rĩkinyĩirie 1,755 thutha wa andũ angĩ erĩ gũkua kumana na virus cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.